primary. Akiaria ari mwena wa Ruiri wodi-ini ya Charagita, mũmbunge Michael Muchira augĩte mathomo ma kompyuta marĩ na ũguni mũnene, na ũguo kwĩranĩra atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa gwaka kĩrathi kĩa mathomo maya taũni-inĩ ya Ngano nĩguo kũrehe ũtungata ũyũ hakuhĩ na mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Hapo Ngano tumeweka 10 million ya kutengeneza kitu inaitwa ICT Hub. ICT Hub ni nyumba tutajenga hapo, tulete 100 computers, laptops, tuweke internet na tuandike mtu ambaye atakuwa anasimamia hiyo maneno ya ICT. Alafu vijana wetu wakimaliza form 4 wanaenda hapo wanasoma computer free of charge. Augĩte kũrĩ na mĩeke mĩingĩ andũ ethĩ mangĩgwatĩra kũhĩtũkĩra mathomo maya. Application of jobs, computer. Kuna kazi, kuna vijana wanafanya online writing, computer. Ihinda-inĩ rĩo kau, mũmbunge ũcio no anyitĩte mbaru ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa ĩkoretwo yakĩrĩirie, akiuga nĩ ĩgũteithĩrĩria kũgacĩrithia tabarĩra itiganĩte cia ũkũria. Kuna hii finance bill mumeisikia wakisema tusipitishe. Tusipopitisha ni kumaanisha hatutapata pesa ya kutengeneza nini? Barabara. Kwa hivyo mimi nasema kwa unyenyekevu, muniruhusu nikienda kwa mbunge next week na next week but one, hiyo finance bill nipitishe ndio nipewe hii pesa ya kutengeneza barabara. Ajumbe a mbunge ya Nyandarua Mburu wa Kiruka kuma wodi ya Charagita na Muruna wa Gathanji Kariuki Wathuo morĩtie mũingĩ wa mwena ũcio kũnyitanĩra nĩguo kũhukia mũtugo wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na njohi ciĩko iria igũmĩire andũ ethĩ. Na kĩrĩa tũreka ithuĩ nĩtũramarĩria mũno, tũrathondeka nginya seminar nĩgetha tũhakikishe atĩ nĩtũramonia ũru na wa kũnyua nyamũ icio na tukamacoke hau tumaregistrithie ngurubu arĩa mekũhota gũthiĩ polytechnic mathiĩ na tucoke tumahe advice ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩtũraungana mũno na thirikari nene gũtuĩka nĩtũrenda kũhakikisha atĩ bomba ĩno haramu ĩ thĩinĩ wa macagi-inĩ maitũ nĩĩtuĩkĩte ya gũthira, na nĩtũnyitanĩire na security team hamwe na chiefs nĩgetha mahote hamwe na chiefs agũkũ gwitũ nĩgetha tuhakikishe atĩ bomba ici haramu tondũ nĩ maramenya kuma kũrĩa irarugĩrwo na kũrĩa irenderio. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.